Mũthi kanitha ingĩ nakũ? O Nairobi. Tũgĩthiĩ, twathiĩ rĩ, he pastor ũcio arĩ mũnene na arĩ na hinya. No na aya nĩ makoragwo marĩte wega. Mambaga kũrĩa ngũkũ a Mackenzie. Ĩĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndakwĩra pastor ũcio atũnyitire haha agĩtũbĩra. He niĩ ngĩigua. Kũmũbĩra atĩa? Kũkũbĩra ũguo. Gũthiũrũrũkia ũguo? Ĩĩ niĩ ageria atĩ ngĩigua ngingo nĩ kũhenũkwo. Niĩ ngiuga atĩ arenda ũguo reke ndĩrekere. Niĩ akĩrĩ ndirakĩigua rĩu mũhunjia nginya akĩrehe kamaikoroboni kanua-inĩ gakwa. Anjũragia atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ araiga atĩ ationa macho kama ni ya nyoka. Ationa macho ni kama ya nyoka rĩu ndwenda kũmwangusha tothire gwake. Rĩu ũgeka atĩa? Ũkagarũra tũmaitho. Ũkũgarũra maitho ũguo nĩgetha moneke ta ĩni tarĩ makĩnyĩ ma nyoka ndũgakĩmwangusha. We no ndakwĩrĩte ũrĩa ũgwĩka we meciria. Wendaga kũrekererie. Rĩu anjĩra macho ni kama ya nyoka rĩ niĩ niĩ ndonire handũ angĩmwangusha reke ngĩke ũguo arenda no niĩ nĩ ndĩreigua. We wĩ sober. Niĩ ndĩ sober. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Na niĩ ndĩ sawa, maũndũ makwa mothe nĩ mega. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, ngĩmanjĩtaga mama wa mũrĩo, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ngakwamũkĩra mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũharĩirie. Na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa-inĩ wa Golden Palm. Golden Palm nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Ngwĩra angĩkorwo nĩ kwenda kũndũ kũhoreru, kũndũ kũngĩ ũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku nĩ kũndũ gwĩtagwo Golden Palm. Ũũ kwĩna iharo njega, no ũkĩũrie irio cia kĩrĩu, no ũrehe mohiki maku, no ũrehe mothoni maku, no ũrehe ciana ciga swim, no ũthiĩ ũkome kũndũ na bamĩrĩ yaku, no ũrĩe irio cia kĩrĩu. Macio mothe ũngĩmona ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Nĩkĩo tũkũheaga namba cio nĩgetha ũgakorwo ũkĩmaria nĩgetha ũke gũkũ ũkenere ũtungata wao. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na ningĩ tũkũheaga tabarĩra mwanya ngũrani cia gũgũteithĩrĩria atĩ ume gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na kwĩna andũ angĩ mokaga thĩinĩ wa channel nĩ tondũ mena ma stress na nĩ mekwenda kũ reduce. Ithuĩ twĩtaga The Mũrĩo Family. Tũtijanjanaga, tũtirumanaga, twĩkaga maũndũ marĩa tũkũhota gwĩka twĩ ta bamĩrĩ ĩmwe tũnyitĩrĩre andũ arĩa angĩ. Na ningĩ nĩ tũthiĩ na mbere tũkũririkania mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra ta Promito Limited. Hello, hi, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Yes, you know what we do here. We assist you with money to build, and we also construct for you because we have engineers and QS and everybody else in-house to be able to assist you to convert your vacant property into a project that you can be a dream house or even flats where you can be earning money. And today, I want to take you to a sample of our projects. You get a feel of what it is to have an active construction, what we can be able to do with your 30% to convert it into a big, big project. Now, come with me. This is Ngong. Here we are doing twin houses of 2 bedroom. The client had requested for 2. Yes, 2 bedroom. They are all en suite. They go for 2.9 million. They have septic. They have a sitting area, they have a big kitchen, they have a wardrobes inside, and each of them is separate from each other. These houses is something that we can do in your place at only 2.9 million. Only. You do not have to need all the money. You just place the 30% of it, and then we do the rest for you. Look at it. Look at the roof. Look at everything. This is what we can deliver. Simple. We have been here for the last 5 months. We are just about to complete, and we clear the site and we move to another place. Do you have a property? Let me show you others. Look at this. This is a place called Kahawa Sukari in Kiambu. This is a 4-bedroom house. It's a beautiful. Our client is away, but we are doing this for him. He only needs to do 30%. We loaded 70%, and we have been on this site. In a few couple of weeks, we'll be done and hand over this project. Let me take you further. Look at this perimeter wall that is coming up here. I've been telling you that you really need a perimeter wall so that you can fence your property as a way of security. These are perimeter walls that we are doing for our clients. This is something that we can be able to offer for you. It is quite simple. You only need to open an account with us and you register, you commit that percent, we load you with 70%, and then we do this, and then you are left paying bit by bit. Let me take you further so that you have a feel. Drive with me. Now this is Murang'a. This is a house that is coming up. It's approximately 90% ready. Now this house will be doing the painting work. It is also a 4-bedroom house. Goes for 5.9 million. You see? Yes. We are affordable. You do not need the entire amount of money. All you need to do is just to press the 30% as we give you the 70% and we construct it for you and we give you a house like this. I can take you to other places. We have places in Nanyuki, in Marindi, in Kisumu, in Eldoret. We are building all over. Wherever it is, just give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and then we give you projects like this in your vacant properties. Whether it is fencing, whether it is flats, whether it is residential homes, whether it's for selling, anything, we'll be able to deliver for you. And by the way, if you want to become our agent, then and market our services and be earning some commissions, you can do so. Give us a call and tell us that you have some people that you want to onboard, and we will share the commissions with you. Thank you very much. See you later. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ tũkwĩraga ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrora video ĩno, like the video. Wa like the video nĩ ĩkũraga na ĩkahota gũkorwo ĩkinyĩra andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Na arĩa maramĩona live makamĩona live. Subscribe thĩinĩ wa channel. Thiĩ Facebook wethe Ngũgĩ wa Karanja MC aka Mama wa Mũrĩo. TikTok na kũrĩa kũngĩ guothe. Ithuothe tũnyitanĩre nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũra kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ngakũnyita ũgeni no nĩ wega ngũririkanie atĩrĩrĩ, kwĩna andũ makoretwo makĩnjũria atĩrĩ, nĩma nĩ mũratwĩra ũhoro wa gwakĩrwo no tũtirĩ na mburoti, tũngĩruta mburoti kũ? Thutha wa gũthuthuria kũnene mũno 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 nĩtuonete kambuni ya Terrain Africa nĩ yendia mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa marakwenderia mburoti kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo, mita 300 kuma barabara ya Main Highway. Mburoti icio ci kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima. Nĩ ndĩragũtwarĩte kuo ũrona o mburoti igĩrĩ bara, o mburoti igĩrĩ barabara, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna barabara, na nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. Kwe wendaga kũgũra mburoti rĩngĩ nĩgetha ũkendie, nĩgetha wone mbeca kana wende gwa gũikara, think of Terrain Africa. Mburoti marakwenderia mũigana wa ciringi 199,000 warĩha cash, warĩha na mĩeri 3 230, warĩha na mĩeri 6 260, 250, nĩ ndĩrongera 10,000. Warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, wĩgĩre na kamũgũnda, wagĩa na kamũgũnda, aica maku makorwo me mega. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra CEO wao direct, gwĩtũkĩra 0713 64 22 21, waranĩrie na CEO wao, maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na tũgakena mũno. Twĩna Carol Wachira ti mũgeni haha, wĩ mwega? Kwega mũno. Ĩĩ no ũrathakara. Thank you. Twakũrora ũguo kahari ndĩrona ndĩrakenda ndĩracenjia maitho. Tũrona we wĩ sawa. Thank you mũno. Ĩĩ. Ĩ gũkũ tũrona ĩ kũrĩa tũtarona. Ah. Andũ maranjĩrire kwĩna mama wa Mũrĩo. Na kwĩna Carol ũrĩa wĩ Mũrĩo. Kũringana na kũringana na rũgano. Carol ũrĩa wĩ Mũrĩo. Nĩnjũĩ kwanja ta arũme matirakũhe thayũ. Mathimo maingĩ. Maroiga atĩa? Angĩ no okay, aingĩ mareciragia atumia matigeragĩra ruo. Ona ndamakire makĩnjũria kwani wa mama wanapitianga? Tondũ o nĩ mageragia kũrĩ atumia ao, makona atumia ao tarĩ oru. Matiramenyaga kũrĩ atumia mageragia gũgakorwo athuri nao nĩ ũndũ ũngĩ. Gakona nake mũthuri ndarĩ ready. No tũgeithie. Mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC, niĩ njĩtagwo Carol Wachira, Carol Wachira, njikaraga mwena wa Gĩthũrai, ndĩ saloonist na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga na no nyende ũkĩni subscribe ĩrĩa njĩtagwo Carol Wachira, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ tũrokĩte haha na Ngũgĩ rĩngĩ na thank you nĩ inyuĩ mũhũrĩire thimũ, inyuĩ mũnjikĩirie mũtu wa ciana, I really appreciate. YouTube ndĩtaga Carol Wachira official, subscribe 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 tondũ nĩ tũkũmũrehera tabarĩra nyingĩ. Nĩ thank you mũno. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kuona ũrĩa ũkuo. Na ithuĩ gũkũ tugaga twĩtaga the Mũrĩo family. We welcome everybody na tũkahota gũkũra tũrĩ ithuothe na tũkahota kũnyitanĩra na njĩra njega. Rĩu rĩ, wĩrĩga gũka haha na ũgĩtũhe rũgano rwaku na nĩ tũrakena mũno nĩ kuona atĩ ona woka haha you are improving. Thank you. Tũtegũtinda tũkĩrwo kari nĩ tũrona nĩ ũcenjetie. Thank you. Ona gakuo karĩa woka nako rĩ. Mũndũ ndamenyaga nĩ kwĩrora. Mũndũ ndamenyaga. Ndĩrona ka wĩ mũndũ ũrarĩa wega we. Na tondũ ndutaga wĩra saruni, saruni gũtuĩkaga nĩkuo ndeto ciaragĩrio. Maheaga ĩ. Mũthuri wakwa gũtirĩ kĩndũ ahotaga hau ũguo no gũkanyakanya. Nĩ gĩũthi kĩrĩa gĩakanyakanya. Gĩakanyakanya. You know, atumia, you know, advantage of women and I, which I like so much, nĩ mahotaga kwĩyaria maũndũ marĩa maramaritũhĩra rĩ, makahũthahũtha. Rĩu rĩ, itanya rĩaku rĩa gũtuĩka sister nĩ rĩathinĩkanire? Rĩaharaganire. Nĩ wĩriraga atĩ ndwatuĩkire sister? Rĩu Rĩu ndiĩriraga tondũ no ingĩcemania na ũguo no gũkũ bara nĩ njiguaga ui rĩu ingĩatuĩkĩte no tondũ rĩu ndaciarire na ngĩgĩa ciana rĩ niĩ nĩ ngenaga rĩu. Na ũkĩmenya ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo. Ĩĩ ndacirugũririe mũno. Kwenjera kwenjera. Rĩu rĩ twatigire ũkira brother yaku nĩ orire. Athire kũ? My brother anyitĩirwo 44 207 mweri wa 10 mweri 17 wa 10. Nĩ twamwethire mũno na baba makĩmwetha nginya mocarĩ nĩ rĩrĩa kweragwo anga kwĩna mũngĩkĩ no ndonekire nginya ũmũthĩ ũyũ ndakĩrĩoneka bado. Hau nĩho mũgũtũnganĩra na ahunjia. Ndatũnganire na aingĩ aingĩ ona ũhoro ũyũ wa Shakahola waumĩra rĩ ndĩraugire we kaba mũndũ angĩcoka kũrĩa mamu wao amuonirie ũngĩkorwo nĩ ũrona kũu ũrĩ wĩna ciũria nyingĩ. Tondũ we nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire na Shakahola? Shakahola cia Nairobi ĩ niĩ ndanathiĩ kanitha twathiĩte na mũtumia ũngĩ mũrata wakwa twakĩndaga nake. Reke twambĩrĩrie ĩno ya brother yaku. Ya brother yaku nĩ mwagerie kwetha mũtungatĩri amũhoere muone kana nĩ mũkuona solution. My brother nĩ twarũrire kanitha nyingĩ mũno gũkũ ndakwĩraga twekĩraga nguo cia makonia makongo. Kũ? Makongo tweragwo. Mwathiĩte kanitha kũ? O gũkũ Nairobi. Nĩ tũtingĩkĩmĩgweta. Twathiĩ twekĩra makongo tũkarĩrwo tũtinde kũu na tũtikarĩa. Na ithuĩ nĩ twaikarire tũngĩkarĩa. Kũu mwarĩ Shakahola? Ĩĩ Shakahola ya Nairobi. Hĩndĩ ĩyo kanitha ĩyo yarĩ handũ harĩ na sewage. Ũhũtĩte no wĩ mũhũhitu. Yaani mwakinya kũu mũtungatĩri ekũmwĩra atĩa? Rĩu to gũkĩnyerekia akamwĩra mũbatiĩ gwĩkĩra makonia. Ĩĩ twĩkĩre makonia tũmũhoere hau noho tweragwo ena ndwara ndaihu mũno ndararenga. Tũkerwo ena macuĩrĩ manene tũgakĩrana tũinũkaga na mũtumia my brother tũkĩranaga. Ikonia mũkũruta kũ? Ĩĩ gwetha rĩ ikongo. We nĩ ũke narĩo? Ĩĩ ũke narĩo kanitha-inĩ ũtarũrĩte haha na moko. Ũkaharũkia. No ũkaharũkĩria kũ kanitha? Ĩĩ ni rĩu ũgatinda kũu ũkuĩte ikonia no ũmenye ikongo nĩ iritũ wĩ mũhũtu na wĩ mũhũhitu. Rĩu rĩ mũtungatĩri aramwĩra ũguo nĩgetha mwĩke atĩa? Ndiũĩ kana nĩ gũtũhe hopes citarĩ ho. Tondũ nĩ matwĩraga makirie akirie gũka. Roho nĩ arauga akirie gũka. Niĩ kanitha yothe yugagwo rinai rinai niĩ ndikuhagĩrĩria. Tondũ nda. Kũu nĩ mweragĩrwo rinai? Ĩĩ ni master Eva Cutaraina. Athiĩ nginya ĩngĩ ũraigua mũndũ mũkirĩte ki ũkaigua mũndũ agakira ũkarigwo Ngai gũkũ nĩ ũguo ũkaigua nĩ raini iretio kana ĩĩ ũkarigwo kana nĩ raini kana nĩ kĩ. Nĩ mwageria maũndũ maingĩ mũkĩgeria gwetha brother yaku. We rĩu atungatĩri hau nĩho wametigĩrĩire. Niĩ nĩ ndemetigĩrĩire. Nĩ kũrĩ Shakahola nyingĩ? Nĩ kũrĩ Shakahola ona kwĩ kũngĩ twathiĩte o ũguo tũkĩgiana na mũthuri ũyũ wa kerĩ. Tondũ ona ndendaga ndaugire ndendaga kũnoga. Rĩu mũtumia ũmwe mũrata wakwa rĩ nake arĩ ona issue akĩnjĩra nĩ tũthiĩ kanitha ĩngĩ na haha. Tũgĩthiĩ. Mũthiĩ kanitha ĩngĩ na kũ? O Nairobi. Tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ pastor ũcio arĩ mũnene na arĩ na hinya. No na aya nĩ makoragwo marĩte wega. Mambaga kũrĩa ngũkũ a Mackenzie. Ĩĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndakwĩra pastor ũcio atũnyitire haha agĩtũbĩra. Kũmũbĩra atĩa? Kũkũbĩra ũguo. Gũthiũrũrũkia ũguo? Ĩĩ ni ageria atĩ ngĩigua ngingo nĩ kũhenũkwo. Niĩ ngiuga atĩ arenda ũguo reke ndĩrekere. Ngĩrekereria. Akiuga arenda ũgwe. Niĩ ngĩciria atĩ ndeciririe ũyũ aranjĩka ũũ wothe nĩguo ndungumane. Rĩu handũ ha kĩniumize ngingo rĩ reke ngĩrekere. Kũu ngĩiguire ngingo yaku. Niĩ marĩa nyoneire kũu ngĩrekereria na ngĩgwa. Ndagwa ĩ. Akije akiuga atiriri ona macho ni kama ya nyoka ndurenda kumwangusha ugeka tumaitho kaundu maundu maya ũrondera gũkũ nĩ kwa mũbĩa. Atĩ araiga atĩa? Araiga atĩa? Ĩndĩ we kwa mũbĩa wamenyerete mũbĩa. Nĩ tũine tũine tũgathiĩ. Wa nĩ anũnda no nĩ ndĩreigua biũ. Wĩ biũ ndũreigua. Ai akĩrĩ ndirakĩigua rĩu mũhunjia nginya akĩrehe kamaikoroboni kanua-inĩ gakwa. Anjũragia atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ araiga atĩ ati ona macho kama ni ya nyoka. Ati ona macho ni kama ya nyoka rĩu ndũrenda kũmwangusha tothire gwake. Rĩu ũgeka atĩa? Ũkagarũra tũmaitho. Ũkũgarũra maitho ũguo nĩgetha moneke ta ĩni tarĩ makĩnyima nyoka ndũgakĩmwanguce. We no ndakwĩrĩte ũrĩa ũgwĩka we meciria wendaga kũrekererie rĩu anjĩra macho ni kama ya nyoka rĩ niĩ niĩ ndonire handũ angĩmwanguce reke ngĩke ũguo arenda no niĩ nĩ ndĩreigua. We wĩ sober. Niĩ ndĩ sober. Ngĩgarũra maitho akĩnjũria mko wangapi, ngĩmwĩra watatu. Watatu. Watatu aje? Watatu nani na nani na nani. Rĩu ngĩrigwo niĩ ndaiguĩte ta ngũmwĩra twĩmbwe mũthige na kĩbore. Ngĩrora ngũmũconora. Na ici ciothe nĩndĩrona nĩ bituko. Niĩ ngĩkira. Akũrĩ mũko wangapi ũgĩkira? Mũko wangapi. No ndendaga kũmũconora hau. Tondũ rĩu andũ othe nĩ mathikĩrĩirie. Anjigĩire kamero. Kamero ũguo. No anjĩrire piga nduru ukitoka. Nĩ ũkuga mbu? Ĩni kwanja makongerera volume. Ndathire ndĩmĩrengete. Ngĩthiĩ ũrĩa rĩu no menya waigĩrwo kabe ati piga nduru no nginya ũkiuge mbu. Nĩ ũkuga? Ta imagine ũkiuga mbu kamero-inĩ. Ndathire nengete. Kũrenga kĩ? Mbu. Ngĩthiĩ ndĩmĩhorere. Piga nduru ukitoka. Piga nduru ukitoka. Niregereire makanitha. Rĩu kwanja rĩu pastor meragu toka. Toka. Toka ukicheka. Toka. Rĩu niĩ ndetigĩra kũu. Ndetigĩrire kũu mũno. Rĩu rĩ waima rĩ nĩ ekũmwĩta wabici. Mũtumia ũrĩa twarĩ nake nake nĩ ekũrũndwo. Akĩrũndwo ũcio arĩ no rume na nĩ athũire wana. Nona andũ aya matendaga wana. Mũtumia ũcio twarĩ nake twarutaga nake saruni-inĩ. Rĩu we athinĩkanirio agĩcoka na thutha agĩtĩnĩka thĩ. Rĩu nona nĩ gũikio ikio. Okĩrĩirie ahurĩtie kabagi gake athiĩte. Akiuga atĩrĩrĩ, ngoma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake nĩ ng'athia mũno. Tuma kanitha nĩyo twathiaga tũgaikara thĩ, tũka discuss tũkona ai aca tũtigũthiĩ rĩngĩ. Rĩu rĩ we warĩkia rĩ ũgetera service ithire? Service ithire kana rĩu nĩ thoni nginya nĩ pepo iria cikiuma thĩinĩ waku. Ithatũ? Ithatũ. Niĩ ũkora mũno. No kaga gũka Sunday na tũharambĩ tũingĩ tũ matindaga magĩka. Rĩu rĩ nĩ egũcoka gwĩtia kĩgongona mũtungatĩri ũyũ? Ona rĩu ona reke ngĩgĩkwĩra okuo rĩ mbere ya rĩu mbere ya nũndĩte rĩ ndauma kwa mũthuri ũrĩa wa mbere rĩ anga no nĩ mahũngagĩrĩra mũndũ tũmaũndũ. Rĩu nĩ ndamwĩrire mũthuri ũcio mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo aheire bahasha akĩnjĩra thiĩ njĩkĩre ciringi 300. Hĩndĩ ĩyo na gĩa kũhe mwana ndirĩ. Tũkĩona mũtumia my brother, reke ngwĩre mami witũ nĩ mũndũ ngũrani mũno. Mũtumia my brother rĩ ona thaa ici she's my sister. Mĩaka ĩyo yothe my brother orĩte na ũmenye Ngai nĩ amũrathimire na kana. Brother yaku atarĩ ho? Ĩĩ. But Asa, give us story. What happened? I don't know. Nĩ aciarĩte kana brother yaku atanathi? Na akĩgĩa kangĩ of which tũkendete mũno. Arĩ o kwanyu mũciĩ? Ĩĩ nĩ mũno. Na agĩrire o kũu kwanyu mũciĩ? Na agakĩrwo na mamangu alimjengea. Na akĩgĩa kana kangĩ? Ĩĩ ni. Nĩ mũrĩ brother ĩngĩ? Tuko na wao wawili wako nyuma. Wako nyuma yangu. Na tio? Aca acio nĩ ciana we nawe. Aca acio no ciana. Kĩendie gũtinda ngĩenja. Mũndũ athiaga ikeno-inĩ ũgekora na ningĩ ndũngĩgĩtũra ũnyotete. Ningĩ ndũngĩgĩtũra ũnyotete. Nĩ kwĩna andũ matindaga makĩingĩrĩra atumia a ndigwa, atumia arĩa athuri ao nĩ mathire. Mũndũ nĩ arekwo aikare maica make. Niĩ nĩ heaga mami witũ gĩtĩo tondũ ona rĩrĩ niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ Ngai no koko nĩ niĩ no koingĩre na tũna. We nĩ wĩyũĩ? Aca ti atĩ nĩ ndĩyũĩ. Tondũ nĩ kũnjanji mũndũ. Tiga kũnjanji mũndũ, mũndũ nĩ aikare maica make ũrĩa. Ithuĩ nĩkĩo gũkũ rĩu gũkũ rĩu ũngĩ rĩu angĩkorwo nĩ hĩndĩ wamenya kũrĩa ũrĩ, gũkũ tũtinjanjagia andũ, mũndũ areka gũikara, gũkũ gũtirĩ ũhinga. Gũkũ tũtiugaga kiuri naĩ. Hapana, hapa kuna eva kiu. Ũndũ ũrĩa ũkaga kuga ũguo hau ũguo na rĩo etagwo prophet. Ũcio nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie. Rĩu rĩ, thank you mamu wanyu Ngai atũrĩa amũrathimĩte. She's good. Mami witũ nĩ endete mũtumia ũcio mũno. Ta rĩu baba witũ nĩ mũrwaru. Na okorwo nĩ ũndũ kwĩna mitha mũciĩ tũthiaga ithuothe. Rĩu rĩ, mwathia nake mahoya mũtumia wa brother? Rĩu twathia, nĩ mũrata mũno harĩ niĩ. twĩ ma sister nona sister ũrĩa woka mũciĩ no nĩ sister mũno. Ũcio nĩguo nĩguo tũkoragwo tũhana. Rĩu mwathiaga kũrũndwo nake? Ĩĩ, rĩu rĩ rĩu ũcio nĩwamenya nĩwe wandwarire tũkanitha tũu, niĩ ndioĩ. Pastor aigua ũrĩa ngereire ruo ĩ, amwĩrire aheire bahasha, kabahasha kanini, akĩnjĩra ũthiĩ wĩkĩre ciringi 300 na ũke na result cia mũkingo uga kũinaina. Kaerirwo wĩna guo? Ĩ, roho nĩ araria. Aroiga atĩa? Ndĩna guo. Aigĩte wĩna mũkingo roho? Ĩ, roho augĩte ndĩna guo. Ndaĩ ndathire ngĩmũruma ĩ, niĩ ndangĩthaka na hakiri. Roho rĩ aigĩte we wĩna wĩ HIV? Ĩ, no roho uga ndĩ HIV ĩ, gĩthimo ndathi ngĩkora ndĩ sawa. Eh? Hĩ. Roho augĩte. Ũkũmwĩra atĩa rĩu? Ndamwĩra ndikwenda tũkũtũkũ, ndikwenda. Nĩ wamwĩrire ũguo? Ndamwĩra ndikwenda ni pastor, ndigoka haha ũhe mũcene rĩngĩ ũtarĩ wa niĩ ana hau noho twarĩkanĩirie na pastor ũcio. Na haha wĩũkaga ĩ, we no ũngĩamwĩtigĩrire. Ena kanitha nene ona rĩu ũmũthĩ? Ĩ, ona marĩ o kuo. No andũ anga nĩ tũrahenio mũno thikũ ici. Andũ nĩ ahenie, watu wanadanganya. Angĩkorwo nginya we nĩ wĩkĩrĩte ngũnia rĩ. Niĩ ikonia ndanekĩra rĩ ikongo kwanja, ona kaba rĩrĩ rĩngĩ nĩ ihũthũ ikongo. Tũgatinda kanitha kũhũhita. Ndakwĩ kanitha ĩyo ĩmwe ya iria twathiaga rĩ ya sewage-inĩ. Rĩu rĩ kuma twĩka rũgano gũthiĩte atĩa? Hetwo mawaitha. Kai, kwanja kwĩrwo ũhinge nginya mũkiha wa gũciara. Ũtinio nĩkĩ? Ngai ndĩraciara mũno. Kaĩ na cigana? 3. Na gũtirĩ mũndũrũme ũrĩ wanjĩra ũguo, no atumia kadhaa arĩa mahũragĩra thimũ makanjĩra ona no tũkĩige wĩra nawe, no no ũkĩambirie ũhingwo gũciara. Ngarigwo atĩ angĩ makĩnjũragia kana ndĩ mũgũrũki, niĩ ndirĩ mũgũrũki. Na ndokire ngĩaria story ciakwa ti cia mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũhũrĩtwo nĩ mzee? Ũrĩa wa mbere ageririe kũhũrĩra, ndaigua nĩye ngĩrenga thimũ, akĩnyandĩkĩra message, we said we divorced, leave me. Ngĩra ko wife ũyũ wa gatatũ, ona wa mbere nĩ ahũrĩire thimũ. Mwene Kaĩ ahikĩte atumia igana mũndũ ũcio? Wa mbere nĩ ũrĩa wa gĩ Vasco da Gama. Gĩthurwa rĩkĩrĩa. Gĩthurwa rĩkĩrĩa. Na rĩu ahũrĩra rĩ, nĩ twaririe nake na akĩnjĩra, kwarĩ Sunday, Sunday ta 2 hĩtũku, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri waku etagwo fulani. Ngĩmũria wewe ni nani, tondũ ndona nĩ amenya. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hey, niĩ nĩ ni mwene gĩ Vasco da Gama. Gĩthurwa rĩkĩu ũguo. Ngĩmwĩra nguo ciakwa kwanja wambe ũnjokerie wandarũrangĩire ciothe. No tũtiakĩrũire tondũ ona ndarĩ Kenya. Anjĩire ngaf. Rĩu nĩ twaririe nake akĩnjĩra we nĩguo ahũragwo. Ahũrwo rĩ, rĩu ahũrĩtwo mũthenya ũcio, matiatiganĩte. Koguo kanda ya njoyaga ĩndware nyũmba ĩna mũtumia. So mũtumia atigirie ahũrwo na thinĩkanio. Rĩu kanda yeciragia mũtumia nĩ egũkiuma ĩ, arehe ũngĩ mũthenya ũcio. Koguo rĩrĩ mũthenya ũcio rĩ, nĩ kwagagire kuma. Rĩu niĩ ngĩgĩtwarwo nyũmba ĩna mũndũ, ti gũka okĩte. Ĩĩ. Yani mũndũ, yani ũrathiĩ kũhikĩra kũndũ kwĩna mũtumia ũngĩ. Ĩĩ, endaga rĩu ũcio ume mũthenya ũcio na niĩ njingĩre hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũcio arĩ na mũnyaka mũno. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ arĩ na mũnyaka mũno. Ngĩcemania nake ngĩmũrĩa makobi make. No rĩu tũtirĩ ndũgũ, in fact ona ta ira no tũrarĩtie na nĩ mũtumia ũcio ndĩramwĩra nĩ ngathi kwa Ngũgĩ akĩnjĩra ndũgakĩndutanie mũno ĩ. Ndĩramera no nĩngũkĩmera mwene gĩ Vasco da Gama nĩ arahũrĩire. Ĩĩ. Gĩthurwa rĩkĩrĩa. Ino maica rĩu kuma rĩu hĩndĩ ĩyo maica magũtwarithĩtie atĩa rĩu? Kuma okay, mostly ona nĩ nĩmagwo rĩngĩ nĩ kũruta wĩra nĩ thimũ. Na niĩ ndihotaga kũigina mũndũ. Ona ũngĩhũra thaa cigana ndihotaga kũigina, ona ũngĩhũra thaa 9 rĩngĩ cia ũtukũ ndĩigue, niĩ ndihotaga kũigina thimũ. Tondũ ndiũĩ nũ kana nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ, but andũ mena mathĩna. Nĩ mathĩna marĩkũ? Na andũ thĩna ũrĩa ndĩronire mũno ona nginya ngona ta tũkũruta wĩra ũcio Ngũgĩ, nĩ kwetha tũwaya twa kũnyitithania andũ. Andũ maretha andũ. Connection. Ĩ hera mũndũ njandĩkire kĩro kwa njĩra atĩrĩrĩ, wĩna mũtumia wĩ handũ ũguo tondũ ndĩrethera baba witũ. Baba wao. Aca eho. Arethera ithe. Eho. Okorwo ithe ena indo rĩ. Ena mũtumia wĩho njũĩ. Ĩ. Ena mĩaka 59. Mũtumia na 50. Hena ũngĩ wĩna 83. Mũtumia na 50. Hena mũthuri ũngĩ wĩna 83 arenda kũhikania. Ũcio ca we. Ũcio Ũcio nĩekuona. Ĩĩ nĩekuona gũkĩaga kuona nĩkĩ ekwaga kuona nĩkĩ. Ĩĩ, Ehe. ĩĩ, kũrĩ andũ mataroraga mĩaka by the way, no andũ mena andũ nĩ marenda andũ. Ndiũĩ kana ũrĩ holdaga show cia singles. Single parents na single fathers na mothers tũgagĩcemania. We no wende kũhika we? Ĩni. Ũngĩenda mũndũ ũhana atĩa? Kai. Wa mbere rĩ, niĩ ingĩenda kwamba kũmenya rĩu ũndũ wa mbere njuge niĩ ndikoragwo ihenya. Ona nĩ ndateng'erete mũno harĩa ndĩ mũnini. Rĩu niĩ thaa ici thiaga ta nguru. Ona ingĩ ndiũĩ ngahika rĩ. No wende mũndũ. Ĩĩ, no ti thaa ici. Mwĩrĩ waku we ndwendaga mũndũ, mwĩrĩ waku nĩ wendaga mũndũ? Ĩĩ, mwĩrĩ no nginya. Ĩĩ. Okay. Ndũkanjũrie kĩũria kĩu. Rĩu kamũira ũgũkĩona ũcio ndwambe woe gaka wambe wĩtungate nako. Kahari. Njoe kahari. Ĩĩ kahari no matumbĩ ũrĩmũrugagĩra na mĩanga. Ĩĩ, hau nĩ ndaumire. Ndarĩ ho. Arĩ ho wena hĩndĩ oigĩte warithagia ndume gwaku. We, ngwĩciria niĩ ai anga no njagĩrie You know, mũndũ. experience yaku njũrie gatagatĩ-inĩ yaku na arũme nĩ ĩrĩkũ? You know, you have nĩ ũhikĩtie mũthuri violent ũgacoka ũkahikio nĩ mũthuri ningĩ ũtareka ũndũ. You know, experience maũndũ marĩa mũgeragĩra ta atumia nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa Mwĩciragia arũme tũtionaga. Nĩ kwanja mũndũ wa gũkorwo atarĩ responsible rĩ, niĩ ũcio nĩwe ũnduraga mũno. No gũtirĩ niĩ njugaga ko mũthuri ahe mũtumia wake gĩtĩo. Ũkahe tu mũtumia waku gĩtĩo, ũkamũhe kĩrĩa arenda. Ũgakorwo wĩ responsible gwaku. Atĩ ona ũngĩka maũndũ maku tondũ athuri na inyuĩ nĩ ta mũnyitũkagio nĩ gĩthinyaku. Ti athuri othe makoragwo me straight rĩ. Hitha maũndũ macio. Tiga kuonia mũtumia waku nĩ Tiga kuonia ũmbanĩte. mũtumia matharau, tiga kũmuonia nĩ ũmbanĩte, tiga kuonania atĩ no ũhikanie. Ĩĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũturaga. Ũndũ ũcio nĩguo turaga atumia. Ĩĩ. Ũndũ ũngĩ? Rĩu ũhoro wa mbara naguo. Mũtumia ti ndĩrĩ. To nginya ũhũre mũtumia nĩguo aigue. We nĩ ũikarĩte na mũndũ ũrakũhũra na ũtarakũhũra? Ĩĩ. Niĩ ndaikarĩte na ũcio ũrahũra na reke ngĩgĩkwĩre. Ndiũĩ kana kũhũrwo nakuo gũkoragwo kũhana gĩthibaka. Tondũ ũhũragwo na ndũthiaga kũndũ. Kwĩna atumia matũraga mahũragwo no matiĩhĩraga. Mahũragwo na matithiaga kũndũ. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩgakuma atĩ rĩu reke nyume rĩu niĩ ndĩthiĩre rĩ, nĩ ũikaraga mũno kwa mũthuri ũcio nĩagũkũhũranga. Ũngĩkauma gwake. You know, what about, you know, most of the people arĩa maratwĩrora hena kaũndũ ingĩenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, andũ kuonaga kĩndũ gĩtagwo pornography. Na kwĩna andũ macokete atĩ rĩu ta rĩu kuona pornography nĩgetha atĩ makorwo makĩnjia excite na meke maũndũ marĩa mangĩ mothe. What is your experience ta we tondũ wanagera ũndũ ta ũcio? Rĩu no menya niĩ yakwa yakĩrĩ njũru tondũ ũcio akĩhũthagĩra pornography nĩ ũndũ. Mũthuri ahũthagĩra pornography atĩa? Thimũ yake ti thimũ. Hĩndĩ ĩyo thimũ citiokĩte wega cia screen. Mũthuri ũyũ rĩ, nĩ kũgenda agĩire nda yakwa ya kerĩ ndĩ kũu gwake, of which ndiasurvivire. Ndagĩa nda ya kerĩ rĩ, na ngĩmenya, nĩ menyaga na ihenya niĩ nĩ reactaga mwĩrĩ na ihenya mũno. Warĩ kuua? Ĩĩ ndarĩ kuua nĩ no menye na wiki ya mbere. Akĩmenya ndĩna nda. Amenya ndĩna nda rĩ, twathimwo akĩmenya ndĩna nda, akĩnjĩra ndakahũra rĩngĩ. No thutha wa gũikara mĩeri ĩrĩ rĩ, nĩrĩo okire na mattress. Oka na mattress rĩ, akĩnjĩra, ngĩmũria nĩ yake tondũ itanda ciothe ciĩkĩrĩ na mattress. Rĩu tiki akĩnjĩrire nĩ ngũmenya ũhoro wa, anjĩrire nĩ ũkũmenya ũhoro wayo. Ngĩigua mũthuri ũyũ rĩu ningĩ nĩ anjia gũthũka na aikarĩte mĩeri ĩrĩ atahutĩtie. Ĩtikio agĩũkire na CD cia porno. Ndĩna ihu. Mbere ĩyo nĩ muonaga CD cia pornography? Aca, niĩ ndi, a, a. Arutĩte ũndũ ũcio kũ? Niĩ ndiũĩ ũndũ ũcio aũrutire kũ. Nĩ ta athiaga karani kaũndũ tondũ ona kaũndũ ta gaka gũka kũnjĩkĩrĩra ndawa rĩ. Nĩ kaũndũ athiaga karani. Rĩu rĩ agĩũka rĩu pornography rĩ egwĩkĩra screen-inĩ. Ĩĩ ĩndĩ ĩyo tũ TV twarĩ tũrĩa tũnini. Ngona no ũracura gũkuona nĩ atĩa kũrekwo haha. We nĩ ũrona? Rĩu ndakĩonithagio kĩa hinya. Rĩu wekaga atĩa? Wekaga atĩa? Ũmenye mũthuri ũyũ rĩ, aikaraga ũguo akona ndũramakio nĩwe agakũria. Ndakare ũmenye rĩu kiugo kĩu, rĩu nĩ haro. Koguo handũ ha wĩre ndakare rĩ, nĩ ndang'ang'anaga staki. Lakini anataka ndio tufuate hao. Arendaga mwekaga atĩa? Njũrie atĩrĩrĩ, mwekagĩra rĩngĩ pornography mũkona andũ makĩ have sex. Mona style ya mbere mũkarũgami. Rĩu tũkarũgamia, rĩu ndiakwĩra niĩ nĩ ndagonyagwo na ndiagonyekaga. Njũrie atĩrĩ, mũgapost style ĩyo mũgeka ĩyo. Rĩu ona tiga gũpost ĩ, ndagũraga ka CD kamwe. Akĩgũraga tũ CD tũingĩ. Ĩni. Rĩu agekĩra ka Afrika. Rĩu mũikarĩte ũguo hau ũguo no pornography mũrona. Ti mũgekĩra nginya Afrika nĩ muonaga? Ĩĩ ekĩra nginya. Afrika mũkona andũ airũ? Ĩĩ andũ aitũ tũkona andũ airũ magĩtũhana. Tũkona athũngũ. No andũ acio nĩ ũndũ ũcio nĩ mũũru. Rĩu rĩ mwekĩra muona rĩ mũkambĩrĩria wĩra? Rĩu tũkambĩrĩria wĩra ĩ inya gũkĩambĩrĩria ĩ no ũmenye niĩ ndĩrahinyĩrĩrio ndĩna nda ĩrakũra na ndĩkinyĩtie nginya mĩeri ĩyo 3. Mũndũ ũyũ kaĩ arĩ na hinya mũingĩ atĩa? Niĩ njugaga nĩ kĩndũ ahũthagĩra na reke nyambe ngũrenge hanini ona ũyũ wa mwene gĩbasco Ndagama onake no akaguagwo. Nĩ anjĩrire. Kaĩ arĩ na hinya mũingĩ atĩa? Nĩ gĩtawa kana ngoma. Ndakeragwo ũmũthĩ rĩu nona niĩ ndaugire ndiĩkagĩra thuruarĩ no kũrĩ hĩndĩ angĩahũrĩire thimũ. Nĩ mũno we ndingĩthita rĩ. For the sake of Kahari and those who are watching. Ndingĩthita rĩ. Nĩ angĩahũrĩire thimũ anjĩre atĩrĩrĩ. Yani ndũngĩamwerewire anjĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndigagũkore nayo ũmũthĩ nĩ gagũkũra ndũma. Ngai. Gagũkũra ndũma nĩ karĩkũ? Ĩĩ gũtuĩka mwarimũ. Aca atumia kwanja mabundithio ndĩna atumia aingĩ mũno matoĩ ũhoro wa sex wa mama hawajui maneno. Gũkũra ndũma nĩ gwĩka atĩa? Gũkũra ndũma rĩu ti ũkĩiname ũgĩkũra ndũma nake ndagũkĩmenya njĩra ĩrĩa ĩkũgera. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo anjĩra atĩ ndakangore nayo rĩ nĩ gagũkũra ndũma rĩngĩ nyuma mbica nyuma na customer angore nayo rĩu hau nĩho nda ona no angĩagire kũnikagua no andarũre nayo. Egũtwara mbere ya andũ? Aca rĩu ndakĩnjĩtaga na hau. Nginya wĩna customer twekĩte ũguo no na andũ arĩa manjagia maica ũkagayania nyũmba. Nĩ angĩangorire na customer. No aragiĩka nĩkĩ ũtararĩkia? Yani akorwo addicted. Na sex. Rĩu wekaga atĩa rĩu? Rĩu niĩ no nginya ingĩarĩkirie customer. Warĩkia customer wakoragwo etereire? Ĩĩ na no ngũkĩhũrwo nĩ kwaga gwathĩka. Ndeto icio nĩ ũheaga nĩ cimakagia. Nĩ ona ndeto iria wanahe nyingĩ nĩ ũkũra atĩ kũmenya nĩ arakoma na house help agagwĩkagĩrĩra ndawa kũu. Ona to house help ona rĩngĩ andũ niĩ kuma ngaũtana wakwa nĩ kuma tene tondũ niĩ ona ndana host andũ mahingĩirwo nyũmba. No rĩu rĩ he mũirĩtu okire gwakwa nĩ twĩtainwo. Oka rĩ ngĩmwĩra atĩrĩ we ũkai tondũ ona ndĩ kana kamwe na nyũmba nĩ nene ũkai tũikarage gũkũ. No rĩu hĩndĩ ngĩũria mũthuri rĩu to ũgĩtua rĩrĩa mwĩ in good terms. No rĩu mũirĩtu ũyũ ekĩraga nguo ta ĩno dress kana gĩthikati. Rĩu hĩndĩ ĩyo anjĩkagĩrĩra ndawa rĩ nĩ amũkorire. Atĩ aiguire hua ahumbũranĩtio na uma toro. Rĩu magĩũkĩra na makĩrũa na niĩ ndikĩgonire. Nĩ megũkũ have sex? Aca ndigwĩciria nĩ tondũ ngĩũkĩra mũirĩtu ũcio nyimbĩte ũthiũ tondũ nĩ marũire mũno. Na nĩ akwĩrire nĩ atĩa mareka? Onake njĩrire ona rĩu ona ũcio no anjĩrire atĩrĩrĩ njĩrirwo nĩ wĩkĩrĩirwo ndawa ndũngĩũkĩra koguo na ngĩgwĩta rĩ nĩ ngũmenyaga ndũraigua ti kũngirĩra. Atĩ rĩu ona amakaga gĩkĩ kiume nake aingĩre bedroom arore kana ndĩ sawa. Nĩ rĩrĩa anjĩtire akĩnjĩta ingĩgokĩra ndaikaraga mũno. Ndawa ĩyo nĩ amenyaga gwĩkĩra nĩ gũikara mathaa maingĩ. Nĩ ĩragwo nĩ mathaa maigana ingĩikara ngomete. Gagĩkoma. Nake mũndũrũme no kũ enjoy. Nake agagĩthĩa rwĩmbo. Nake arathĩa gũthĩa rwĩmbo. How have you been? Kuma weka rũgano hana atĩa you know? Niĩ no nĩ njokeirie Ngai ngatho tondũ nĩ ngĩte na arata aingĩ na arata marani understand. Onokorwo kũrĩ andũ mangĩnjũria manjũrĩrie kana nĩ ngũrũkaga ĩ. We nĩ ũgũrũkaga reke ndĩmũrĩrie nĩgetha mũtigacoke kũmũria. We nĩ ũgũrũkaga? Ana ndirĩ ona gwitũ gũtirĩ kwagũrũka mũndũ tiga niĩ. Na nganyanjirie no niĩ ndĩraigua ndĩ sawa. Rĩu you know how have life hotete nĩ hotete gũcenjia mũtũrĩre waku nĩ hotete gũkũra? Nĩ ũkũrĩte no bado nginya no wĩra tũtirĩ tũraiga bado. Mũtirĩ mũraiga wĩra? Ndirĩ ndĩraiga wĩra bado. Ah okay. Rĩu rĩ ũngĩra you know kuma wathiĩ you know arũme nĩ hena mũndũ wonete mũthuri wa gũkũhikia gatagatĩ ga acio marakũhũrĩra? Niĩ ngwĩire ihenya nĩrĩo itarĩ. Nĩ ndirĩ ihenya. Nĩ maroka kuku kuku. No niĩ ihenya rĩu rĩ. Marenda atĩa? Inyuĩ marenda atĩa? Kũrĩ ona kũrĩ ingĩ o ũguo wanjĩrire kũrĩ na angĩ Ũkuona tu mũndũ arenda gũkũhũrĩra thimũ video call. Nĩ kwanja nĩ thũire video call mũno. No ningĩona no kũrenga. Kũrĩ nginya akũrũ. Nginya mũndũ akwĩre na stroke. Ngai. Na nĩarenda kũrĩa cukari. Rĩu akũrĩra kũ? Na nĩguo ũgĩire goro. Okay, yani andũ mena mathĩna na arabu andũ nĩ maitũrũraga. Andũ nĩ kwaga magaga wa gũcea nake. Okay. Rĩu rĩ, waiga, you know, you can see the growth na ũrĩa mũhotete gũkũra kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa. Rĩu future yaku ĩrĩa ũrenda rĩ, ũgwĩka atĩa rĩu? Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie mũno nĩ kũiga wĩra. Na ndaiga wĩra ndigaige, okay, o harĩa ndĩanjia. At least andũ matige gũka nyũmba. Toguo tũraiga haha we ũratwĩrorera tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Caro is here, is one of us na nĩ tũkoretwo tũkĩmũĩ. Ũngĩenda thaa ici ohagĩra andũ nyũmba gwake. Nĩkuo mohagĩra. Nyũmba. Ũngĩenda kũiga saruni. Ingĩiga onokorwo to nene. Ũngĩetherwo kanyũmba ga 10 by 10 ithe ti kega? Nĩ kega mũno. He handũ wonete? 44 hena ho. Ũngĩenda mbeca ta cigana? I think 100. No nyanji. Thank you. Koguo, you know, rĩu ũngĩona mũndũ ũgũsupport nacio no ũhote kwambĩrĩria No wĩra hote ũcio. Tondũ niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩ. Tondũ kwĩ hĩndĩ ndanjĩtie process ya gũthiĩ US. It was 2020. Na nĩ mũndũ wonete wĩra wakwa tondũ I think ona nĩ ngũgũthaitha tu. Nĩ ngũgũtũmĩra mbica ũgĩkĩra show rĩ ũcionithanie. Juu kazi yangu ni safi sana, so nĩ ndonete mũndũ Florida na akĩnjĩra ena wĩra wa saruni, so nĩ ndanjirie process. Nĩho ndahingĩire gacaruni karĩa ndarĩ nako. No hĩndĩ ĩyo nĩ ndagiĩkaga mũno. Tondũ rĩngĩ ndĩrarĩha nyũmba ya saruni na ngarĩha ĩno tũraikara na ciana. Rĩu ndanjia ũhoro wa mobile rĩ ngĩona at least ndirahũma. Tondũ rĩngĩ ndĩrathũkũma na hau saruni-inĩ cia Broadway na kĩ nocio ndĩrarĩha hau. Na ningĩ no nginya njethe mũirĩtu nĩ ũndũ wa twana tũtũ tũrarĩ tũnini. No at least thaa ici ciana ciakwa rĩu nĩ nene. Tondũ last born ye 6 years. Mũrori wakwa, you know, Caro is a single mother na nĩ njũĩ nĩ tũrĩ rũgano rwake na tũgĩka haha ũguo. And you know, we as a family we like to support people nĩgetha maime gĩkĩro kĩmwe mathiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na tondũ e haha nĩ tũkwenda kũrũgama hamwe nake nĩgetha at least akorwo akĩhota kwĩrũgamia na ahote gũkorwo ũkĩhota kwĩhanda wega. Wĩiga nĩ ta kĩ na kĩ ũngĩenda? Niĩ no indo cia saruni. Na indo cia saruni tu start go start ũguo kũrurumio. Nona kũrurumio huko kũngĩ nĩ ngwĩtwara. Wĩiga is like 100k. 100 inaweza anza vizuri. Tũgĩtwe namba yaku. Namba yakwa nĩ 0705 500 820. 07 05 500 820. Mũndũ M-Pesa names iria cingiuma nĩ irĩkũ? Caro Wachira. Caro Wachira. Caroline. Na Caroline yakwa nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikagia kuma majuu tondũ nĩ meragio marĩtwa. Rĩtwa rĩakwa rĩ ero igĩrĩ hatirĩ yara. Okay. Caroline. Kĩmacokerie ngatho nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Okay, nĩ ndamũcokeria ngatho. Inyuothe kwanja mũrũgamaga naniĩ mũkanjũria ciana ihana atĩa. I really appreciate. Mũndũ wothe wanatũma mũtu niĩ ndioyaga Nĩ ũndũ ũcio. magũsupportaga? They really support me especially na niĩ anga supportagwo nĩ arũme. Atumia no kũnduta mahĩtia. Ndĩrona mũtumia ũromwo kũrũgama nawe. Aca no okay kũrĩ makĩaragia naniĩ. Ona he mũtumia ndakĩndaga tene mũno wa UK. Aronire rũgano rwakwa nginya arandirikana aroka na ndĩramũkĩnda rĩngĩ. Nĩ ndĩrakenio rũgano rũu nĩ rũthiĩte mũno. Na ngakena nĩ ũguo. Koguo angĩkorwo mũndũ ũngĩrũgama nawe na ona angĩkorwo nĩ wohagwo njuĩrĩ ũke ũrũgame na Caro. Mũke ndĩmũkĩnde tũgwĩkĩra mbica hau. Na nĩ ngũkena mũno. Also mũni support kwa YouTube channel Caro Wachira Official. Mu subscribe arĩa mũtasubscribĩte. Na nĩ tũgũcokia ngatho. So you know that growth is good. So angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũkwenda kũrũgama na we do follow up of the stories that we do nĩgetha ũrũgame na Caro Wachira nĩgetha ahote kwambĩrĩria wĩra na nĩ njũĩ maica make nĩ mekũgarũka kuma rĩu ũguo nĩgetha ahote kũrera ciana ciake na maũndũ makorwo me mega. Very Just true. believe in God at the right time. Ngai nĩ agakũhe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Amen. Na ihinda rĩa kinyo na wĩra ũcio nĩ ũkũgĩa nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. There are good people who watch us na thank you because of coming out na ũkahota kwaria rũgano rwaku nĩgetha andũ makarũigua. Na kwĩna atumia maragera ta maũndũ macio wothe wagere hĩndĩ ũkwaria nĩ ũkũhonia ngoro cia andũ aingĩ mũno na andũ makaigua you know you are representing them. Thank you for coming. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũthenya ũrĩa ũrĩgĩa kĩa nĩ tũrĩgũtwara kwa andũ metagwo Promito Limited. Promito rĩ mendaga mũndũ wĩna kĩea. Menda angĩkorwo wĩna kĩea ta wĩna kĩea wĩna kĩo rĩ, ũkamera ndĩna kĩea na nyendaga gwaka mũciĩ. Ta rĩu we nĩ ũrĩ kĩea? Ndirĩkĩtie. Nĩ ũrĩgĩa. Nĩ ũrĩ? Kahora. Ni venye nalipanga tu pole pole. Okay. Rĩu rĩ mũthenya ũrĩa ũrĩgĩa kĩea rĩ tũrĩgũtwara gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito rĩ, ũmere ũrenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa. Wathiĩ makũragia ũrenda gwaka bedroom ithatũ ĩĩ. Makwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo rĩ ĩngĩ cost mirioni 3. Makwĩra thĩinĩ wa ici mirioni 3 rĩ tũhe 30%. Ici ingĩ 70% rĩ marũgamĩrĩre na moke magwakĩre. Marũgamĩrĩre na make. Ĩĩ. Rĩu ici 70% rĩ ũkũheo tarĩ rũni ũrĩhage oro kahora oro kahora. Warĩha oro kahora oro kahora oro kahora rĩ, thutha wa kahinda gatarĩ kũnene handũ ha kũrĩhaga rent rĩ, nyũmba ĩyo ĩgakorwo ĩ yaku. Ona nĩ wega tondũ iria tũrĩhaga rent rĩ, nĩ ũgakorwo nĩ Promito ũrarĩha. Nĩcio ũrarĩha. Rĩu wabici ciao cikoragwo kũrĩa Pension Tower na namba ciao cia thimũ nĩ 0729 506 506. No igua nĩ ũciũĩ? Rĩu icio rĩu kũu kũu no ũthiĩ ũguo. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda kaburoti no tũgũtware kwa andũ metagwo Terrain Africa. Terrain Africa mendagia buroti na mendagia kũndũ gwĩtagwo Matu. Nĩkĩ gĩtũmaga mendie kũndũ gwĩtagwo Matu? Tondũ kũu rĩ mĩgũnda nĩ ĩrendio raithi, na ĩrendio raithi ũgacoka ũgakora na ihenya. Na ta rĩu Thika yatuĩka city rĩ, Matu rĩ nĩyo ĩgũkorwo the next town. Koguo nĩ gũgũkũra na ihenya. Rĩu buroti kũu rĩ kwĩna buroti cia mũigana 50 by 100, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna barabara. No rũgamĩte harĩa nĩ ũrona barabara nĩyo ĩrĩa. Koguo rĩ, broti icio ũrendio ciringi 1,099. Wenderio rĩ, nona thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ wahota kwendia nyamũ ĩyo mirioni 1. Na warĩha na nĩ ũraheo ũrĩhwo pole pole ũrĩhe 230 na mĩeri 3, na no ũrĩhe na mĩeri 6 ũrĩhe na 250. Kahora oro kahora oro kahora nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ icio nĩ opportunity iria ciĩkuo. Na ĩkorwo wĩ hau nĩ tũrakwĩrĩra no ũhũrĩre Terrain Africa kũhĩtũkĩra 0713 nĩ CEO wao Mr Simon 13 64 22 21 ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũgũkĩte gwĩka follow up ya Karo na nĩ mwaigua maũndũ marĩa akoretwo enamo na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ she is improving na nĩ mwamuone haha na nĩ arakũra na nĩ tũkũrũgama hamwe nake na nĩ tũkũmũteithĩrĩria. That's why we are a very big family na nĩ tũgũthiĩ tũgĩkũraga na maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra. Thank you for coming. God bless you. Hena ũndũ ũtanoiga? Ũhoro ũyũ wa kũiga saruni rĩ, he mũndũ wahũrĩire thimũ na akĩnjĩra nginya ndĩmũfollow Facebook, ngĩona nĩ mũndũ wa thirikari. Ndona nĩ mũndũ wa thirikari, okay, haha tũtirĩ atĩ nĩ gũthaka tũrathaka, we are serious. Okorwo mũndũ ndarĩ ndũrĩ na ndũngĩhũrwo na ndikũĩ. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thĩna waku nĩ mbeca cigana? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, okay, saruni ĩthiaga atĩrĩrĩ, no nyanjie saruni ĩ ika na igana, no njoe ũhoro wĩgiĩ ndwara o ũguo ndĩrongerera kĩnyũthi na rĩngĩ massage. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we njĩra kĩrĩa ũngĩbatara mbia cigana, mbeca ti thĩna. Mũthuri ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndeka ithabu rĩakwa rĩ, ĩroka kĩndũ 280 kũringana na rĩu maũndũ marĩa ndongereire. Yoka 280 akĩnjĩra maitũ, kwanja njĩta maitũ ngĩciria anga nĩ mwega. Maitũ 280 nomo marakũgia. Ngĩmwĩra macio nĩmo mangiĩte, niĩ ngĩona icio ciana ciakwa na no cikare maica mega. Akĩnjĩra nĩ harĩa ndĩ handũ ĩ, ndĩna gũkũ thĩinĩ ĩ, ngũhũrĩra video call na ũcio nĩ ndetĩkĩrire tondũ angĩkorwo 280 ti ũndũ ĩ, ngĩmwĩra ahũrĩra. Akĩnjĩra nĩwona kũrĩa ndĩ, niĩ ndĩ kũndũ ĩ, thaa ici no nyambire nyumĩre kũrĩa ndĩ, okorwo nĩ ngumĩra tene rĩ, to bengi ngũikĩrie na namba. Akĩnjũria nginya namba ĩrĩkũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndaheanĩte namba 2. Ngĩmwĩra o ĩrĩa ũrĩikia gũtirĩ namba ĩna fuliza. Mũthuri rĩ akiumĩra hwaĩ-inĩ akĩnjĩra, oi maitũ nĩ gũtukire ĩ, rũciũ thaa 3 bengi ĩkĩhingũrwo rĩ, ndĩ haha na haha nawe. Ngĩmwĩra noguo noguo mũthuri. The following day, maitũ nĩ ũrakũhũrĩra? Ĩĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrauma bengi, nĩ hĩndĩ ndĩrauma wabici ĩ, ndorete bengi. Mũthuri agĩthiĩ agĩikara ithaa ngĩrigwo Ngai kakĩrire bara agĩthiĩ bengi agũthwo nĩ ngari. Hĩndĩ ĩyo rĩ, no menya mũndũ ũkwĩrĩire mbeca nyingĩ rĩ, ũikaraga wetereire. Niĩ ndakwĩra ndagunirwo nĩ karati. Kũnyua maĩ ma karati nĩ ulcers ciũkĩrĩte. Nĩkĩ? Tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, Reke nyingĩre bengi ngũrutĩre ona ngũgũikĩrie ci 300 rĩ, ndũgakĩage ciake cia ciana. Niĩ ndaikara njetereire 300. Mũthuri ũcio kuma hĩndĩ rĩu aikara mathaa 3 ngiuga atĩrĩrĩ, si vizuri kumpigia simu, lakini wacha nimuulize ndĩmũ anjĩre ũrĩa ekũnjĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici ndamũchati, akĩaga kuoya thimũ, ndamũchati blue tick, blue tick, blue tick, na tini ndamũrĩtie. Nĩwona koguo kũrĩ na andũ aingĩ ona gũkũ o gũkũ mĩtandao-inĩ Agũgũthakĩra. Agũthakĩra mũndũ. Kwĩna andũ angĩ marenda kũrĩa ũkĩ. Mai aingĩ magĩcuha kwanja rĩu rĩrĩa atĩ ndaugire atĩ rĩu ndiakwĩra andũ manjĩta Karo ũrĩa wĩ mũrĩo. Rĩu tiga Karo wa mũrĩo. Rĩu kwĩna Karo ũrĩa ũgĩkuĩte mũrĩo ũcio rĩ. Rĩu aingĩ hakiri ciao nĩho irĩ. No niĩ nditeng'agĩrĩra. Ndĩna ciana ndĩrarera, niĩ ndingĩenda, we ndingĩenda kũrwara. Ndũkĩmere we ndũrenda kũrwara thaa ici. Ĩ nĩ maikare niĩ ndingĩenda itherũ. Itherũ na mwĩrĩ wakwa. Nginya Ngai akauga. Na ndakwĩrire mũtumia ndakĩrwaraga nĩ kĩrĩa. Nĩ mũthiori. Okay. Thank you. God bless you. Amen. Asante. Asante. Thank you, Kahari. God bless.